kuroshine rwa umode tukimenya Jehova Ngai tikwagerera twagereire hindine kwakete guoko gwaku iguru ritu ni maige Jehova Ngai twekete matago oshithitie ni maige twaretie na tonwa twito mwathani ni maige tuthugudete meciria-ini maito na mage Jehova Ngai nginya tutare na umenyo twahoya gutherio niwe twahoya gutherio ni thakame yo ina hinya iguru ria miturire itu rucini rwa umuthi. Father, may you wash us away from all our sins, oh God. Nitoe thakame yo ina hinya hata hiyo damu inatiririka hata asubuhi ya leo na ina nguvu na mamlaka ya kututakaza. Tunajichovya kwa hiyo damu na tunaomba utakazo katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Jehova tunaponyenyekea mbele zako neturahoya gwetekerekane we Jehova Ngai neturahoya mwathani utwarane hamwe na ithuĩ Jehova Ngai o mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova we nĩwe ũtũĩ mwathani we nĩwe ũĩ merirĩria ma ngoro cia andũ aku Jehova Ngai nĩwe ũĩ mwathani kĩrĩa tũbatarĩtio nĩ kĩa wa mũthingu we nĩwe ũthuthuragia ngoro na meciria Jehova Ngai kĩrĩa ũmwe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova mũtũra muoyo Kerore Jehova Ngai mabataro maria mwathani tubatarĩtio nĩmo Jehova Ngai kerore mwathani mabataro maitũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jehova rora mabataro maitũ Jehova Ngai thĩinĩ wa mawĩra maitũ rora mabataro maitũ Jehova Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova nĩtũbatarĩtio nĩwe mĩtũrĩre-inĩ itũ gatarũme ka ũthingu ũrotuĩka Jehova Ngai wa kũingĩrĩra mwathani ũrotuĩka wa gũtuĩka wega Jehova gatarũme ka ũthingu nĩtũrabatario nĩ thayũ waku Jehova mũtũra muoyo na nondũ twĩraga Jehova Ngai atĩ thayũ waku nĩ ũtũiganĩte reke thayũ ũcio tũtongoragie mwathani no tũiganage mahinda-inĩ me mothe nĩgũkorwo we wĩ Ngai na ndũcenjagia na wewe wagĩrĩire Jehova we nĩwe mũrĩithi witũ nĩwe twĩhokete Jehova gatarũme ka ũthingu we nĩwe ũtheri witũ mwathani oi Jehova nĩtwahoya mwathani ũtuĩke wa gũtũthereria Jehova Ngai njĩra citũ mwathani ũrotuĩka mwathani wa gũtwehereria nduma cia mĩthemba yothe mwathani gĩkorwo Jehova Ngai igĩtũhinda mwathani na maũndũ maitũ Jehova Ngai ũrotuĩka wa gũtwehereria mĩtego yothe mwathani ya ũrĩa mũũru Jehova Ngai ona mahinya mothe na maroho mothe mangĩgirĩria Jehova Ngai tuĩke mwathani we ũrĩa ũngĩenda ona kana mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre na ĩrũgame ndĩrahoya Jehova Ngai hinya waku ũrotuĩka wa gũthamaka we declare your power upon our lives, oh God. We declare that you are in control, our King. We declare, Jehovah, that you are worthy. We declare, Jehovah, King of glory. Atawani otoiganete Jehovah motora moyo. They know our Jesu Kristo. Ata idwe more than itoria hotani. Idwe Jehovah Gai netoku hota Jehovah Gai. Tadwenu oto hoti thagi ya more than they know our Jesu Kristo. They mwathani nĩgũkorwo Jehova Ngai nginya arĩa arwaru nĩ ũramahonia nĩgũkorwo Jehova Ngai kũrĩtũkĩra mĩtũnda ya Jesu nĩtũraroria maitho maitũ hau mũtharaba-inĩ kũhĩtũkĩra mĩtũnda ya Jesu Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ we declare healing Jehovah upon our lives we declare healing upon the sick in the mighty name of Jesus ũrotuĩka wa kũhonia meciria maitũ ũrotuĩka wa kũrehe ũhonio mĩĩrĩ-inĩ itũ ũrotuĩka wa kũrehe ũhonio wa magegania ũhonio wa mwanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo reke mwathani tuonie ũhotani waku reke Jehova Ngai tumbũre atĩ we nĩ wĩkĩte nĩgũkorwo mwathani nĩ ũreka Jehova Ngai nĩgũkorwo mwathani nĩ ũreka Jehova gatarũme ka ũthingu ũrotũhe mwathani wĩtĩkio Jehova Ngai ũrotũhe mwathani gũgwĩtigĩra ũrotũhe mwathani gũkwenda ũrotũhe mwathani gũkwĩrĩgĩrĩra gũgweterera mwathani mahinda-inĩ me mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũteithie mwathani kũmenya atĩ we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa maũndũ mothe atĩ we wĩ Ngai na gũtũũra ũrĩ Ngai tene ona tene. Thank you mwathani tondũ nĩ ũtwendete Jehova.
Thank you tondu ni uratwiciria meciria mega na mathayo. Thank you rucina rwa umuthi tondu wawe hamwe na ithuĩ Ngai. Ithuĩ Mwathani tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ona tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ Mwathani tiga nĩ tha ciaku na wendo waku. Gĩthiĩ na mbere Jehova Ngai na gũtuonekanĩra ona gũtwĩka wega. Awa mũthingu ririkana Jehova Ngai aciari arĩa Mwathani mena arutwo maracoka cukuru Jehova Ngai. Awa mũthingu nĩ tũĩ Mwathani atĩ we nĩwe provider ũrĩa mũnene. Kĩrĩa gĩothe kĩrendekana Jehova Ngai ũrotwĩka wa kũheana. Harĩ gũtarĩ na njĩra Jehova Ngai. We know that you are going to make a way for us, oh God. Mwathani arĩa manyihanyiheirwo nĩ wĩtĩkio makona ta makinyĩte mũico makarigwo magwĩka atĩa. Awa mũthingu ũrotwĩka wa kũingĩrĩra, ũrotwĩka wa gũtema njĩra Ngai, ũrotwĩka Mwathani wa kwĩonania, nĩgũkorwo Mwathani arĩa othe makwĩhokete gũtirĩ hĩndĩ magaconoka. Ndũkareke Mwathani aya Mwathani magaconoka ona kana magaconorithio nĩ thũ. Hĩndĩ Mwathani twĩkaga mũmagitĩri na mũmemenyereri Jehova mũtũra muoyo, tondu wewe Ngai, we nĩwe mũtũrori witũ, we nĩwe Ngai, we nĩwe wĩhitho witũ Jehova. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũrĩ nake tiga we. Nĩtwakũgatha na nĩtwagũtĩaga tũrũme ka ũthingu. Amũkĩra ngumo na ũgooci ciothe nĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũratwĩka wega, nĩ thengiũ tondũ nĩ ũratũhe mwĩhoko mwerũ, nĩ thengiũ Jehova Ngai tondũ nĩ ũratũhotithia Jehova mũtũra muoyo. Nĩ tũĩ Jehova Ngai tũrĩ ahotani tondũ twĩna ũrĩa ũtũhotanagĩra, twĩna ũrĩa ũtũhotanĩire, na nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nowe Ngai ũrĩa ũrĩ kuo, wewe Ngai ũrĩa warĩ kuo, na nĩwe Ngai ũrĩa gũtũra tene ona tene na gũtũra tũhotanĩire. Ũyũ Ngai witũ gũtũra twĩkĩte wega nĩgũkorwo nĩtũmwĩhokete na nĩtũmwendete. Rĩrĩa wĩtĩkio witũ wanyihanyiha nĩarĩtuoyaga na igũrũ agatuombararia na agatwĩka wega na agatuongerera hinya na wĩtĩkio wa gũthiĩ na mbere tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. We declare and we confess that we are children of God. We declare that we are blessed of the Lord. Irathimo citũ ciriumaga kũrĩ Ngai, wega ũrĩa tumaga na thutha umanĩte na matu-inĩ, tondũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũhoyaga. Nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai ũtwendete na nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega na mathayo. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. We thank you Jesus because you are worthy in our lives. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũratwĩkĩra gatũrũme ka ũthingu. Thank you tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, ngumo na ũgooci gũcokerera. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku Jehova Ngai. Aranĩria na ithuĩ, thuthuria ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani, no ũtuĩke Mwathani wa gũtũhingũra Jehova Ngai, tũtuĩke a kũigua we ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gĩtũrathimanĩrie hamwe tũrĩ ithuothe nĩtwakũhoya. Wega waku reke ũtume na thutha tondũ Jehova Ngai we nĩ wagĩrĩire na we nowe twĩhokete. Na nĩtwahoya rĩrĩ ihoya rĩa wĩtĩkio, tũtĩkĩtie atĩ we Ngai witũ nĩ watũigua o rĩĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũ Jesũ Kristo na rĩa Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkie na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩtũraku ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ, ũtũre wĩkagwo igũrũ. Ũtua mũthĩ ducitũi na ũtware menya maitũ, twara ithuĩ tũhagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatware magĩrĩ-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Asante praise team. Tũgũthiĩ harĩ presentation na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir. Take
Okay. Kimotha ni agocho jisone he DJ tajikele boru tuine ogichiko kimwe na chorus ruga ndo kona Jesu kwa mutharafa DJ ni ugejikitie kutuge mutharafa yo how DJ Jesu namani okire okuvino anokie moyo wakwa nenyalirwo niamenirwo macio mothe kiro nĩ ũndũ wakwa nekiriro neahoriro misumare nagito thakame nĩ ũndũ wakwa Asante sana. Asante to the Korea youth officials. Yenengeraga muno gishurania meore otalie kuna data walina indo ciothe segeire ndio woti wa kuono yakwa Yamaida mona nakalo mona kagena ya kwangona ya oidera yondo warea emonene kolo ya kwa ne oidera yondo warea ingendali ingana gai wakwa Yesu Kristo akwile tonoke igoda to kagae moyo yakwa ende
Nĩngũkie mũciĩ wa igũrũ, gatũũraku magia rĩtwa rĩake, na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ayuthi othe mũndũ ndakinyĩtie mĩaka 35. Ayuthi othe mũndũ ndakinyĩtie mĩaka 35 na agũkĩra nĩ ngũkũgĩra harĩa ũrĩ. Nĩ aingĩ mũno nginya kũrĩa igũrũ. Na kũrĩ mataraumĩra akumĩra nĩ ngũkũgĩra. Magoti yangu nisujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote, sitapiga magoti yangu nisujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, wastahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Takatifu, takatifu
mtakatifu. Wapigieni makofi. Thank you, thank you, thank you. Tusimame. Natuweza na kupiga makofi yetu. Mwana niku mokia mbereria Dore Tigane ria tukatoshaku Umagitagira no hotani moide Mwana niku mokia mbereria Umagitagira no hotani moide Oh,
kianĩrĩrwo maũndũ Mwathani agocwo kanitha. Bwana apewe sifa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Yesu nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wakwa. Namenyereire gwata ihinda rĩrĩ na tuĩkĩte mũrĩithi mwega. Ndoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndĩmwĩra mwĩ karibu mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩrwo nĩ Ngai witũ. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi. Ndĩrenda kũnyita ũgeni othe arĩa matũgeneire. Gwata Parish Youth tũramanyita ũgeni othe maigue me karibu mũno Karatina PCA Church magĩtungata Ngai makĩmwambararia ona makĩmũteithia. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratũrora ng'enda-inĩ maigue me harĩa hamagĩrĩire thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Tũmendete mũria Ngai amarathime na meke wega. Tũkũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ o hamwe na student minister mũigua mwĩ karibu mũno tũgĩtungata hamwe na mũgĩtwĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa Ngai arenda twĩke mwaka ũyũ wa 2023. Kũnyita ũgeni group on duty ũmũthĩ nĩ Parish Youth. Tũkenete nĩ inyuĩ gũkorwo gĩikaro gĩkĩ kuma ũrĩa mwokire mũthenya wa Thursday. Ngai nĩ akoretwo mwega thĩinĩ wanyu. Kĩrĩa ingĩmũria mũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai rĩrĩa mwĩna ũgima wa mwĩrĩ na rĩrĩa mwĩna hinya na cioneki cianyu mũthiĩ na mbere na gũciandĩka na ndemwa nene. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũhũrĩre andũ acio othe rũhĩ. Group on duty mũthenya wa next Sunday nĩ Karatina Youth. District fellowships. District citũ ikaga fellowship gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday mweri 20 January 2023 thaa 10. Na mũthenya ũcio no tũgakorwo na elders magĩcenjania district magĩthiĩ o elder gũtungata thĩinĩ wa district nyani thĩinĩ wa Karatina Church. Boys and Girls Brigade. Ciana iria cia Boys and Girls Brigade arĩa marakoretwo magĩtrainwo nĩ magakorwo na commissioning yao mũthenya wa Friday mweri 20 January 2023. Nĩ Friday nĩ weroka kuma thaa mũgwanja na nĩ morĩtio na gĩtĩo magoka na aciari ao nĩgetha mamarũgamĩrĩre. Kuma Karatina Academy nĩ maratũmenyithia atĩ kwĩna interviews nĩ irathiĩ na mbere cia irathi ciothe na magatũmenyithia atĩ mena slot ya junior secondary. Koguo no register mwana waku junior secondary tondũ twĩna facilities ciothe thĩinĩ wa academy itũ. Kũrĩ na vacancies cia junior secondary teachers arĩa mekĩte degree diploma na arĩa me upgraded na kwĩna qualification ingĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa iratathi rĩrĩ. Ũngĩkorwo interested no ũke nĩgetha wandĩke marũa macio marendwo makinye wabici-inĩ thĩinĩ mũthenya wa mweri ono before mweri 20 January 23 no address kũrĩ BOM chairman. Kuma Tomotomo Hospital nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na free orthopedic and eye screening medical camp nĩ ũhoro wa kũrora mahĩndĩ na maitho mũthenya wa mweri 20 January 2023 kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Kuma Kĩa Mwangi Secondary School nĩ maratũmenyithia atĩ mena mweke wa form 1 kũrĩ ciana iria irekire KCPE
last year koguo ungikona mwana ta ucio no register thiini wa Kiamwangi Secondary School. Nĩ gũgakorwo na crash program kũrĩa kanitha witũ wa Siloam rũciũ kuma thaa 3 na kanitha wa Nazareth kuma thaa 8. Koguo kũngĩkorwo wĩ student ũngĩenda kũbatithio kana kũigĩrĩrwo moko tĩkĩre gũka join acio kũringana na mathaa marĩa akona magĩrĩire kanitha magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha icio cierĩ. Koguo no register ona arĩ wa Karatina. Kwĩna kĩmenyithia kĩngĩ kĩ haha kuma kũrĩa Central Kenya Coffee Miller Limited maratũmenyithia mena vacancy cia mũndũ ũngĩhota gũkua mĩrigo akorwo na kĩbandĩ na akorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. No aripote kũu mũthenya wa Monday nĩ rũciũ thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you so much. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Watoto, tukuje kwa ajili ya maombi. Bwana asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Nĩtũkũhoera ciana na tũtahoete nĩtũkumbũra wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontius Pilato, akĩambwo igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩkũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe. Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũ acenjie arũe imwe na arĩa makuĩte. ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa mũtheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua na kulihimidi jina lako. Tunakushukuru kwa sababu ya watoto ambao umeweza kutupatia kama kanisa na hata kama wazazi.
We do not want to take it for granted, dear Father. We thank you, Lord, kwa sababu una mipango miema kusudia maisha yao, na tunawakabidhi mikononi mwako, mfalme uishie milele. Hata wakati huu ambao wengi wao wanamalizia likizo yao, ninaomba ya kwamba Baba utakuwa pamoja nao. Wasaidie wale ambao wajamaliza homework, Mungu wetu, uwapatie nguvu mfalme, na ili waweze kuzikamilisha. Baba, tunaomba ya kwamba wanapoendelea kuinteract na watoto wenzao mfalme, ya kwamba Baba utawasaidia na ili waweze ku make good decisions of their lives, dear Father. Ninaomba ya kwamba utawasaidia kuwa na uhusiano mwema, Mungu ishie milele. Tunaomba ya kwamba utawalinda kutokana na yule muovu, Mungu ishie milele. Baba, tunaomba ya kwamba hawa watoto wetu watakuwa ni fanikisha ama kufanya lile jambo ambalo ulilowaumbia, Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu unajua kila mmoja wao. Asante kwa ajili ya familia zao, asante kwa sababu ya wazazi wao, Mungu wetu. Tunaomba ya kwamba utawasaidia, tunaomba utawapatia hekima ya kuwalea hawa watoto, tunaomba ya kwamba utawasaidia kuwapenda, utawasaidia kuwafundisha nidhamu, Mungu ishie milele, na ili wakue kwa njia ambazo zinafaa, Mungu wetu. Tunawakabidhi mikononi mwako tukiomba mfalme ya kwamba watajua neno lako, wataliweka katika mioyo yao, Mungu wetu, watakutii mfalme uishie milele, na hata watakuwa na uhusiano nawe, Mungu wetu. Watakupenda mfalme, na hata watafanya kazi yako. Tunakuinua Baba kwa sababu ya wakati huu, Mungu wetu, hata wanapoenda katika Sunday school classes, Baba uweze kuwabariki. Hata hawa ambao wangali wachanga, mfalme uishie milele, tunawakabidhi mikononi mwako, Mungu wetu, na ili ukawasaidie, ukawalinde. Hata wale ambao wametarajiwa kuzaliwa, Mungu wetu, tunawaombea na ili waweze kufika kwa njia ya salama, tukiombea wazazi wao ya kwamba pia utaweza kuwalinda. Baba, wasaidie na ili wapate fedha, wapate kila kitu ambacho wanahitaji, na ili kuwalea kwa njia ambazo zinafaa, kama ni karo, kama ni mavazi, kama ni chakula. Baba, ninaomba ya kwamba utaweza kuwapatia. Tunakuinua na hata kulisifu jina lako. Pokea sifa na hata shukrani. Asante kwa sababu ya walimu wote wa church school, ninawakabidhi mikononi mwako, Mungu wetu, nikiomba ya kwamba utawatia nguvu, utawa-encourage, Mungu ishie milele. Utawapatia hata neno lako, Mungu wetu, na ili waweze kushare it with the children, dear Father, na ya kwamba watazidi kukujua. Hata walimu wa shuleni, Mungu wetu, tunawakabidhi mikononi mwako, tukijua ya kwamba they spend a lot of time with our children, dear Lord, and we pray that you're going to guide them, dear Father, and I pray that they will be of good influence to our children, dear Lord. We thank you and we honor you. This is our prayer of faith in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Asanteni. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Peterson Gacheru, na Jesu akahonokia kira ngoro yakwa kirigiriro kia muoyo. Nĩ tũkũingĩra magongona-inĩ. Andũ arĩa mekwamũkĩrwo nĩo tũkwambĩrĩria. Joan Kageni Munyagia, Lucy Wothaya Jaraba, na Charity Jerry Jaraba. Mũngĩrĩ haha. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Happy New Year. Unaweza smile ukiniambia hivyo. Happy New Year. Asanteni sana. Nitukwenda kuingira igongona-inĩ rĩa kũiyũkia aya me haha, na nĩtũkwanjĩrĩria. Rĩu tũkwenda kũiyũkia andũ aya mokĩte haha, mekĩre mĩhĩtwa yao hinya ĩrĩa mehetire makĩbatithio, matuĩke a ngwatanĩro ya irio cia Mwathani. Andũ acio nĩ marutĩtwo ũhoro wa ngwatanĩro ĩyo theru, na rĩu nĩ meharĩirie mahingie ũhoro wao wa gũtuĩka a kanitha wa Kristo kũna. Endwa akwa, nĩ mũkĩte mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya othe me haha, nĩgetha mwĩkĩre mĩhĩtwa yanyu hinya ĩrĩa mwehĩtire mũkĩbatithio,
niguo mwitikirio muriage irio cia mwathani na tondu ucio ni munene na tondu ucio ni munene itana mwitikiria uguo ni fatairio ni kwamba kumuria atiri nä må kå njokeria kä å ria gä kä mwä mbere ya Ngai na mbere ya andå aya othe me haha nä må kuga nama mwä mbere ya Ngai na mbere itå atä nä må tå ire mwä tä kä rä te na må ketigä ra mä hä twa yothe ä rä a mwehä tire må kä batithio na atä nä må rä athä kaga nä mathani mothe ma kanitha å yå umborai wä tä kio nä njä tä kä tie Ngai ithe witå mwene hinya wothe Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aya marĩ haha marathi magĩtwaranaga ihenya. Ũyũ nake araigua na gĩthũngũ agatuĩka confused nĩ aya. Rĩu ũguo nĩguo kũragĩthi haha nĩkĩo ũrona ngĩtheka. Tondũ ũyũ nake nĩ wa gĩthũngũ agatuĩka confused nĩ aya Gĩkũyũ. Rĩu aya. Rĩu tondũ nĩ moiga ũguo nama na nĩ mwekĩra mĩhĩtwa yanyu ya kũbatithio hinya rĩngĩ nä ndamũiyũkia mũtuĩke a ngwatanĩro ĩrĩa theru ya irio cia mwathani mũrĩage irio cia mwathani na nĩ ndeka ũguo igũrũ rĩa Jesu Kristo arĩ we wiki mũnene wa kanitha na mũtwe waguo ona igũrũ rĩa kĩama gĩa kanitha nĩ tuge amen. Nĩ ndenda mũturie maru haha kanitha tũrũgamei. Ngai wa thayũ we mwene aromũtheria kũna namo maroho manyu ona ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu nayo ĩroikario ĩrĩ ng'ima na ĩgakorwo ĩtarĩ na ũũru hĩndĩ ĩrĩa mwathani Jesu Kristo agoka. Kanitha tuge amen. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtugĩte andũ aya aku na wakenia kanitha waku nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩno maiyũkio marĩkia gũtuĩka nyũmba ĩyo yaku kũna. Twakũgatha nĩ ũndũ nĩ mehokire mwathani Jesu Kristo na ngoro ciao na makĩbatithio matuĩke andũ a gũthamakagĩrwo nĩwe na tondũ wa ũrĩa matũire mateithagio nĩwe nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Na rĩu tũgũgũthaitha ũmateithagie hingo ciothe matikae kwĩhia na makĩria mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire makĩbatithio o ĩyo mekĩra hinya rĩngĩ ihinda rĩrĩ tigo matũre marũmĩrĩire Jesu Kristo o ta ũguo marĩkanĩire nawe maiyũragie roho waku mũtheru amatheragie ngoro-inĩ ciao na mekagĩre hinya matikanahotwo nĩ magerio marĩa marĩonaga na maikarage marĩ o ndungata ciaku cia ma na rĩrĩa marĩũkaga metha-inĩ yaku theru marĩe mwĩrĩ wa Kristo na manyue thakame yake ngoro-inĩ ciao rĩ ũmarathimage mũno no monagie wendani wa mwathani wao. Twagũthaitha ũmagitagĩre na mũmatũrie na hinya waku matukũ mothe marĩa megũtũra muoyo gũkũ thĩ na thutha-inĩ ũmagaĩre muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ nĩ twakũhoya atĩ ithuĩ na ithuĩ tũtũire tũrĩ a kanitha waku na tũtũire tũrĩage irio cia mwathani rĩ ũtũririkanie ũrĩa twaiyũkirio na ithuĩ tũgĩtuĩka ngwatanĩro ĩyo theru twarĩkanĩire nawe. Tũteithio na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũcoke gwĩkĩra kĩrĩko kĩu gitũ hinya rĩngĩ tuge rĩngĩ atĩ tũgũtũra twathĩkagĩra Kristo wega tũtuĩke ndungata ciake cia kwĩhokwo tũgĩteithagio nĩ roho waku mũtheru na maũndũ macio mothe nĩ twahoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Rũgamai kanitha tũikare thĩ. Rĩu no kwenda kuga kumania na ũmũthĩ gũthiĩ na mbere nĩ mwayũkio mwatuĩka full members thĩinĩ wa kanitha wa Kristo kumania na ũmũthĩ ona gwata gũthiĩ na mbere. Koguo na mahinda marĩa tũgũkorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo kũringana ona gĩ-OPCA inyuĩ nĩ inyuĩ mũbatiĩ gũkorwo mwĩ namba ĩmwe. Arĩa maiyũkio mũthenya ũcio nĩo mambagĩrĩra. Koguo mũkĩona tũkĩanjĩrĩria ũguo mũkorwo mũrĩ a mbere gũcomoka. Nĩ mwaigua ũguo gũcomoka nĩ inyuĩ a mbere. Athaici ngwenda kũria athuri a kanitha moke haha nĩgetha tũmamũkĩre na kũmanengera guoko kwa ũrĩo.
kwanjĩrĩria haha ũkagaithania ũguo ũgacoka haha ũgacoka harĩa uma. Sawa sawa. Unyite na guoko jikara yenawe ikuire muti wakwa wa mbeo jikara yenawe Asante, eketokinywa hau. Ndirenda murore kanitha, rorai kanitha, angalieni upande ule. Kanitha nĩ mwamarora wega andũ acio atatu. Tugaga ũguo nĩgetha ũngĩkona hetwo wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũkamenya nĩ arutĩirwo magongona mothe na nĩ abatie gũkorwo agĩtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. So ithuĩ tũkwenda kũmwĩra muende na mfanye kazi ya Mungu thĩinĩ wa district. Nĩ wega kũria ta Dorai na haha, Dorai tu, Dorai. We wa district ireko? We wa Shalom, unawe no Shalom. Na we ni Shunem. Kogwa rĩu nĩ mũthie kũrĩa mchape kazi. Mwenda mchape kazi in those districts. Tũmahũrĩre irohe magĩikara thĩ. Thank you. Na waya nĩ ciana waigua ndeta mwana waku ugoka na nginya ithe Ejo Wanjirũ Ndĩritũ Blessing Ejo Wanjirũ Ndĩritũ Blessing Wanjirũ Mwangi Natalia Wanjirũ Mũrĩithi Lincoln Kĩbethi Irũngũ Alfred Mwangi Jerry acio othe mangĩrĩ haha. Baba watoto wakuje. Muthuri no athie thutha wa mutumia wake. Ni wararugamirira mundu waku, mwendwa waku. Iwe ũgithie thutha wake ũguo. No thacia gũtukia makũgũcia mũrĩ hamwe. Nĩ kũrĩ mekĩte ũhiki. Mwĩkĩte ũhiki na wĩ full member. Nĩ agĩathĩ. Nĩ gũkorwo na gwĩka ũhiki na gũkorwo rĩkĩirio mothe, gũkorwo nĩ ũrarĩa nginya gĩathĩ. Sawa sawa. Gwĩciria no tũthiĩ na mbere rĩu. Endwa akwa, igua iwega ũhoro wa thakramenti ĩno ya ũbatithio ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo aheire arutwo ake arĩkia kũriũka na atanambata igũrũ oigire atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe igũrũ na thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũgwata maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Andũ igua ciugo cia Mwathani witũ na mũtũhonokia Jesu Kristo, ndakwĩra o mũndũ aga gũciarwo nĩ maĩ ona roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ, no kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Ningĩ nĩ handĩkĩtwo atĩrĩ, andũ magĩtwarĩra Jesu twana atĩ atũhutie, nao arutwo makĩmakania, nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tuo. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kana ndagatonya guo ona atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima, agĩtũigagĩrĩra moko.
Thakaramendi ĩyo nĩ kĩmenyithia gĩa gũtũmenyithia atĩ nĩtũgwatanĩtio nĩ Kristo, tũkoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa thakame yake, tũgaciarwo rĩngĩ na hinya wa Roho Mũtheru, tũgatuĩka ciana cia Ngai na tũkaheo muoyo ũtagathira. Na ningĩ thakaramendi ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũtonyagio kanitha-inĩ wa Kristo na tũkarĩkanĩra nake atĩ tũgũtuĩka andũ ake. Na tuo twana twitũ ona tũtangĩhota kũigua maũndũ macio, ti atĩ tũgirĩtio ũhoro ũcio, tũtitaguo, tũtigatuo twa Kristo ũguo. Onake Petero mũthenya ũrĩa wa Bendegovito nerire andũ arĩa marĩ ho atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo o mũndũ nĩguo muoherwo mehia manyu, na nĩ mũkũheo Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩmera ningĩ atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwerĩrwo. Tondũ ũcio andũ arĩa mokaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakaramendi ĩno nĩ magĩrĩirwo nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie na mehĩte atĩ twana tũu twao nĩ tũkarutagwo maũndũ macio, tũkũrage o tũgĩtaragwo wega nĩguo tũrũmagĩrĩre Mwathani. Asanti sana nĩ ũndũ wa gũtũthomera ũguo wega. Rĩu mahinda-inĩ maya kamũira ndemũrie ciũria iria cituĩtwo nĩ kanitha, nĩ ngwenda twambĩrĩre na kumbũra wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, amen. Hena ciũria mũkũnjokeria na tũcokagie tũkoiga ĩĩ nĩguo, o ngoro nĩguo kuga na ngoro yaku wĩtĩkĩtie. Nĩ mũkwenda twana tũtũ tũbatithio o mwĩtĩkĩtie maũndũ macio? Nĩ mũkuga na ma atĩ nĩ mũkarutaga twana tũtũ ũhoro wa Ngai na mũikarage ta ũrĩa Akristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara nĩguo mũtuonagie mĩthiĩre ĩrĩa mĩega? Aya, nĩ mũkuga na ma atĩ nĩ mũrĩtũhoyagĩra ona mũhoyage hamwe natuo, na rĩrĩa tũkohĩga mũgatũringĩrĩria na mũtũgucĩrĩrie tũtuĩke a Mwathani. Kanitha tũrũgamei, gĩkĩ nakĩo nĩ gitũ nĩ ũndũ wa ciana iria cikũragĩra gũkũ gwitũ. Inyuĩ rĩ, mũrĩ ciĩga cia kanitha wa Kristo, nĩ mũrĩikaraga mwĩhokekete tondũ wa gwĩtwo kwanyu, nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ, ona tũrĩa tũngĩ tuothe tũikaraga gũkũ kwanyu, tũkũrage tũkĩmenyaga Jesu Kristo ona tũkĩmwendaga. Ndinaigua? Aya, Mwathani aromũrathima ona ciana cianyu na mũhe hinya wa kũhingia mĩhĩtwa ĩyo. Nĩ tũkwenda kũhoya. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tondũ mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ atũheire thakaramendi ĩno, tũgũgũthaitha atĩ ũrathime ũndũ ũyũ tũgwĩka rĩu, tũrũmĩrĩire ũrĩa atwathire, naguo ũcio tũgwĩka gũkũ thĩ we ũwĩkĩre rũũri rwaku igũrũ, ũtuĩke nĩ wa wĩtĩkĩra. Nĩ twakũrehera twana tũtũ tondũ we nĩ tũĩ ndũrĩ kana ona kamwe ũngĩenda kore. Ũtũrathime mĩĩrĩ na ngoro ciao nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, na wandĩkithie marĩtwa matuo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo o rĩrĩa rĩagatũrũmeka Ngai. Matũre ho matarĩ hingo magathengio thĩinĩ warĩo, na wĩtĩkĩre atĩ tondũ wa kũgwatanĩrio na Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake na kũriũka gwake, twana tũtũ tũtikanatuĩke andũ a gũtungatĩra wĩhia, no tũgũgũtungatagĩre we na ũthingu waku. Namo maĩ maya marutithio na wĩtĩkĩre twagũthaitha atĩ twana tũtũ tũkũbatithio namo,
tutule tutugagwo niwe na hingo ciothe tuikarage twi ciana ciaku njega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Kanitha turutaga wira uyu turugamite ithuothe turugamite oro uguo thiini wa igongona riri tuikaraga thi twarikia kubatithia twana tutu riu ngurugama ha gatagati no twanjiririe haha tucoke tuthii uguo turikiririe hau. Tukibatithia mwana uyu muthi ni hakwa ndimunyitite uguo mwana uyu ni ndina gikeno kinene muno tondu we have walked with his family and we thank God. Bwana Yesu asifiwe. So we are very grateful. Aya, Blessing Wanjiru ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru. Kanitha tuge amen. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania ni watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na kumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Mwathani arogutiria githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Tukwendaga kambe gokire gatigakimake tutienda tumakie mwana ni undu wa tumai ona ni gokira riu ni wega. Natalia Wanjiru ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru. Kanitha tuge amen. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania ni watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na kumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Mwathani arogutiria githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Alfred Mwangi ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru. Kanitha tuge amen. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania ni watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na kumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Mwathani arogutiria githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Lincoln Kifethi Irungu ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru. Kanitha tuge amen. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania ni watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na kumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Mwathani arogutiria githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Aya, Angel Wanjiru ni ndakubatithia thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru. Kanitha tuge amen. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania ni watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na kumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Mwathani arogutiria githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen. Kanitha turugamite uguo
Riu twana tutu ni twatuo twa kanitha wa Kristo. O toria Kristo we mwene athanire, na ni twatuika twa gukoimbura ati ni twihokete Kristo uria wambirwo iguru, na tuture twi ndungata ciake cia ma o nginya riria matuko matuo magathira. Kanitha tuge amen. Rekei tuhoe. Ithe witu muiguatha, ni twagucokeria ngatho ni undu wa uguo wamukira twana tutu thiini wa kanitha waku mutheru, tutuike twa kugwata maundu maria mega tuguuriirio na thakame ya muruguo mwendema. Na ni twaguthaitha ati to uguo Mwathani Jesu oete twana tutu moko-ini make, agaturathima tondu wa thakramenti iyo, ona tututure tunyitite Kristo, tumenyage nowe mutuhonokia na tumukenagire hingo ciothe, tumatukurage o tukiuhigaga ona tukiendagwo ni Ngai na andu. Ndukanareke tutigane nawe ona tene, na hingo ya kinya ugatuma tukehitira tuo twene maundu maria twaigirwo ni nyina kana aciari ao. Ningi ithe witu tugugucokeria muhera hamwe na aciari atwana tutu ni undu wa kumahetuo, na tondu wa uguo watuma tubatithio, twaguthaitha tume maririkanage ati twana tutu ni iheo ciaku, no maheage hinya wa gutumenyagirira na guturutaga uhoro waku na kio. Ni twakugatha ni undu ni waiguiriire manyina matuotha hingo ya guciara, ukimahonokia hingo ya thina munene. Mahe kirathimo giaku no rathime micii yao, no tume makenage ni undu wa twana twao matuko mothe. Ona ithuĩ twi haha Mwathani ũtũrathimĩre thakramenti ĩno, ithuĩ abatithie ni twakugatha ni undu wa kubatithio gwitu. Tukwĩrira muno ni undu wa ũru witu, na tugaguthaitha tuohere mehia maitũ mothe, ũtũbatithie rĩngĩ na Roho waku Mũtheru, nigetha tutuike atheru ngoro-ini citu, na tuture twathikaga niwe, niguo ritwa riaku riamurwo na rigocagwo, na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu, amen. Kanisa tuketi, tuachwe na hawa peke yao. Nie gwenda kumucokeria ngatho ni undu wa kurehe ciana cianyu thiini wa nyumba ya Ngai, nigetha matuike a kubatithio, matuike a Kristiano. Riu aya ni they are Christians. Kumania na umuthi guthi na mbere uguo, they are Christians. No na inyuĩ ta aciari mwina wira munene muno wa kuruta. Ciana ni cirora ni undu wa kwaga kwirwo, ciana cikora ni undu wa kwaga gukanio, ciana cikora ni undu wa kwaga kurutwo maundu ma Ngai. Maundu maria mwehita muthenya wa umuthi ni mwehita na ni moiga ciana ici ni ciabatithio rungu rwa witikio watumwo, na nikio twanjiriirie na kumbura witikio. Koguo that is the foundation, that is the foundation. Undu wa keri no wega kumenya ni moiga ati ni murirutaga twana tutu twanyu uhoro wa Ngai, ni murirutaga twana tutu uhoro wa Ngai. Koguo ni murikaraga thi mugathoma kirikaniro, mukahoyaga hamwe natuo. Koguo hena wira munene muguthie kuuruta ta aciari. Ciana ici ningi ni tuiga atiri ni murikaraga toria akristiano mabatie guikara. Akristiano me thiini wa mucii matirumanaga, matiruaga, matiikanaga uru muthuri na mutumia, ati ni murikaraga toria akristiano mabatie guikara. Riu ni ihoya riakwa, mukirera twana tutu muturere na mutuonererie maundu mothe mega na maundu mothe ma Ngai. Ngai aromurathima, ona ninge Ngai aromwika wega. Asanteni sana. Tuwapigie makofi wanapoketi. Ndero ni evangelist kadi ni baadaye, kadi ni baadaye. Nĩ tũkũingĩra ngwatanĩro ya kũrĩa irio cia Mwathani. Endwa akwa, tondu riu nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, nĩ twambe twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo aringĩrĩirie andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ũyũ na
na nywĩra gĩkombe gĩkĩ, tondũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuĩ ene nĩgetha tũmenye kana twĩna rĩhia tũtoimbũrĩire Ngai kana tũtoimbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũmwĩhĩtie, tũkĩmenya kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra na kana ya ũremi o ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa na ithe witũ wa igũrũ, ona tũgĩe nayo ithuĩ ene mũndũ na mũndũ. Twarĩkia gwĩka ũguo nĩ tũthengerere Ngai ithe witũ, tumbũre mehia maitũ na tũmũhoya tuohere na atũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Tũkuoya a few seconds tũhoya mũhera twĩtware mbere ya Ngai. Aria na Ngai waku tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa irio cia Mwathani. Jesu oigire atĩrĩ, mũriũ nĩ woherwo mehia maku. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Nĩ tũhoye. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga ũthingu witũ, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende, ona tũnyue thakame yake, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũũre o taguo thĩinĩ witũ. Kanitha ithuothe nĩ tuge. Na rĩu endwa akwa, igua iciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩ ũyũ, atĩ Mwathani o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra, nĩgetha mũndirikanage. Na nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkũnyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ-rĩ, nĩguo ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo o wega, ta ũguo Jesu onanirie, nĩ twĩke o ta ũrĩa we ekire. Ta ũrĩa Mwathani Jesu oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, nĩ nguoya indo ici, mũgate na ndibei. Na ta ũrĩa we ahoire agĩcirathima, ithuĩ nĩ tũturie ndu tũhoe na tũcokerie Ngai mũhera. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ithe witũ ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, amu we nĩ ũtũire kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nowe wombire igũrũ na thĩ, ona kĩrĩa gĩothe gĩkũu. Mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũire ĩkũgocaga o hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra, ĩgĩkũinagĩra, ĩkiugaga, gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Hosana igũrũ o igũrũ. Nĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ona ithuĩ ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha, nĩgetha tũkũgoce, ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe iria ũtũire ũtũitũragĩra. Mbere ya iheo iria ingĩ ciothe, twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa watũrutĩire, nĩgetha andũ makũrwo ũru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake, ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka gwake, ona ũhotani ũrĩa ahotanire,
uhoro wa mehia naguo ona akihota gikuo na twakugathira kuheanwo kwa Roho Mutheru na kiraniro kiria twereirwo kia uria Mwathani agacoka ringi ena riri tondu wa maundu macio ithe witu na tondu wa uria Mwathani Jesu we mwene athanire nikio tukuonania riu kiririkania giake o we ucio atumite twamukirwo niwe twaguthaitha twinyihitie o muno ati utuikurukirie Roho waku Mutheru nacio iheo ici utuhete ici tuigite mbere yaku uturathimire cio na utwamurire nigetha mugate uyu tukwenyura utuike wa kugwatanira mwiri wa Kristo hari ithui na kio gikombe giki tukuoya gituike gia kugwatanira thakame ya Kristo niguo tukiyukie indo ici tutuike ni mwiri waku tukuria na ni thakame yake tukunywa murire na munywire wa witikio na niguo tuture thiini wake mindi na mindi ona ke ature otaguo thiini witu nake arogocwo o hamwe nawe ithe witu na Roho Mutheru tene ona tene. Amen. Asante sana. Riu ni tugwika o toria Mwathani witu Jesu Kristo atuonereirie na agitwatha tugeka o tukimuririkanaga tondu we o utuko ucio akunyaneirwo nio ire mugate na rikia gucokeria Ngai muhera akiwenyura akiuga kei murie uyu niguo mwire wakwa uneanitwo ni undu wanyu ekagai uu nigetha mundirikanage. Kanitha tuge amen. Nige notaguo irio ciarikia kurio akioya gikombe na akiuga gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru gi thiini wa thakame yakwa ekagai hindi ciothe riria muri kinyuagira nigetha mundirikanage. Kanitha tuge amen. Ngoja tu kidogo tu. Thayo wa Mwathani witu Jesu Kristo orogia na inywe ukai murie na munywe mwiri na thakame ya Jesu Kristo na njireo ya witikio. Wazee wa kanisa karibuni, tunaweza endelea na huo wimbo. Kendo kiegano thakame iyo ya Jesu ya ichiro andu agano watanie mwene kai gotire kendo kiega thakame iyo goyokia ngoro ine nerio neyori thakame inafata iyo ya mukuri noyo
mothetu kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ nderio nĩyo. Asante sana aria makoragwo makihũthĩra the special one mwena ũyũ nĩ ndune gũkĩra the other one, koguo yo wona nĩyo ndune makĩria ũmenye that is a special one, handũ gatagatĩ-inĩ. Karibuni sana katika meza. 4 lines haria haha haha na haria 4 lines. Karibuni sana, karibuni. Tuendelee na wimbo. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ nderio nĩyo rĩ. Ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame naninwo nĩyo. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ nderio nĩyo rĩ. Rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka amũkũrĩ na kĩnini kawĩya wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ nderio nĩyo rĩ. Tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya cia ngoro cianjĩkĩra nĩngũcihota. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ nderio nĩyo rĩ. Kaĩ thakame ĩyo ĩngĩ na
twagucokeria ngatho twakwambararia na twagutia ni undu wa ihinda riu ithaka watuhe mwathani ria gukorwo twina igongona riu Ngai ria kwamukira mwiri waku ona thakame yaku Ngai iyo tuhete rutha mwathani rwa gugwita mwathani witu ona ningi watuhe dispensation ingi mwathani ya grace kiamukire ngumo goci riri na gitio ona indu ici mwathani twamurania na iria ingi Ngai niguo ciuke irutere wira waku mwathani irotwika cia gutherio niwe mwathani ona ningi ihane mutarariko mwega ukiuma guku thi ukinye kuu matu-ini Ngai na niguo ihote gutheremia wira waku na itheremia injili yaku na thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen oturugamite uria mwene inyuiti inyuene ni undu ni kugurwo mwagurirwo mugikirutirwo thogora tondu ucio ri maundu ma mire yanyu gocithagia Ngai namo Jesu oigire atiri wega wakwa niguo ugukuigana uria wagutorania we ni ngamwitikiria aikarire giti giakwa kia unene hamwe nanie o ta uria nie na nie ndatoranirie na ngeikaranira na awa giti giake kia unene kanitha nituge amen no tuikare thi. Asante wale wanatuongoza Bible readings. Okay. Mwathani agocwo ringi ithoma itu ria mbere rikuma Thama 14 kwambĩrĩria 21 nginya 25 ani ngũmũthomera njĩtagwo Ndogo na nĩ honokete na athomaga mũciĩ wa Nazareth
Kai tuthome. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha na rũhuho rwĩ hinya mũno rwoimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio makĩgayũkana. Ciana cia Isiraeli ikĩgerera iria gatagatĩ harĩa hatuĩkĩte thĩ nyũmũ, namo maĩ makĩĩhanda ta rũthingo guoko-inĩ kwa ũrĩo ona guoko kwa ũmotho. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya magĩtonya iria gatagatĩ, makĩmateng'eria na mbarathi ciothe cia Firaũni na ngari ciake, ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ruoro rwatema, Jehova agĩcũthĩrĩria mbũtũ ya andũ a Misiri arĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩtugĩ kĩa mwaki na gĩa itu. Akĩnyarĩrithia mbũtũ ĩyo ya andũ a Misiri, nake akĩrũkithia magũrũ ma ngari ciao, magĩcoka gũcitwara iritũhĩte mũno, o nginya andũ a Misiri makiuga atĩrĩ, nĩtũrei twehere harĩ andũ aya a Isiraeli tũtigane nao, na gũkorwo Jehova nĩwe ũramoreria akĩhũrana na andũ a Misiri. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma rĩake rĩrĩa rauma Ndari 14 kumia 1 nginya 10. Numbers 14, 1-10. Arĩa mena mbuku namba cia gũtara nĩ 182. No tũtwarane. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩanĩrĩra gĩkĩrĩra na mũgambo mũnene, andũ magĩikara makĩrĩra ũtukũ ũcio. Nacio ciana cia Isiraeli ciothe igĩtetera Musa na Harũni. Kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkĩmera atĩrĩ, na rĩrĩ, narĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire bũrũri wa Misiri, kana narĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire gũkũ werũ-inĩ ũyũ. Ningĩ-rĩ, nĩkĩ gĩtũmi Jehova atũtware bũrũri ũcio tũkaninwo na hiũ cia njora? Atumia aitũ na ciana citũ rĩu no agũtahwo. Githĩ ti kaba tũkĩhũndũke tũcoke Misiri? Magĩkĩrana atĩrĩ, ũkĩrai tũthure mũndũ ũmwe atuĩke mũnene witũ tũcoke Misiri. Hĩndĩ ĩyo Musa na Harũni makĩgwa thĩ magĩtumithĩria mothiũ thĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩũnganĩte gĩa ciana cia Isiraeli. Nake Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune, arĩa marĩ athiriti acio mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio, magĩtembũranga nguo ciao, magĩkĩarĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, magĩkĩra atĩrĩ, bũrũri ũcio wothe twaũthigana tũkĩũthigana-rĩ, nĩ bũrũri mwega mũno makĩria, na kũngĩkorwo Jehova nĩ akenagio nĩ ithuĩ, ndarĩ hingo egũtũtwara bũrũri ũcio na atũhe ũtuĩke witũ. Naguo nĩ bũrũri wĩ mbũthi ya iria na ũkĩ. Na rĩrĩ, menyagai
mũreme Jehova kana mwĩtigĩre andũ a bũrũri ũcio, nĩ ũndũ nĩo megũtuĩka andũ aitũ. Na rĩrĩ kĩrĩa kĩmatigĩre gĩkaheo igũrũ rĩao, na Jehova e hamwe na ithuĩ, menyagai mwĩtigĩre. No rĩrĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkĩiga mahũrwo na mahiga nyuguto, ũnene wa Jehova ũgĩkĩoneka-inĩ ciana cia Isiraeli o kũu hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo. Tũkũrũgama na igũrũ tũthagathage ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo na hymn number 231 icio ngũrũ 181 231 na ngũrũ 181 stanza ya mbere tu. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri, ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Asante sana, tuikare ithe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Happy New Year. Geithia tuora ugwa Happy New Year. Geithio wega Happy New Year. God is good and all the time, and that is his nature. Wow, we are a living testimony. Ithetigwa riu ndukigeithio cio muikaranitie nake onake umwire Happy New Year. Omwire mwaka uyu uragutwara atia thiku ici 15. Araniria itu ni mutiirigaine. Murie mwaka uyu hana atia, onongoro ikaranitie na mundu waku, tondu ndi akiona aria maikaranitie na andu wao. Uria mundu ucio waku mwendo wako mwaka uyu urona atia thiku ici 15. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Ni undu wa ageni aria tungikorwo twi nao thiini wa gikaro giki, ni wega njuge njitagwo Chege David, na makiria moguo Jesu na nie turi ona ndugu nene, tondu ni amenyereire na akahonokia na akanduria. Ni menyete hitho no mutharabaini na gutwaranaga na Kristo mahinda mari mothe, ni undu wa wira munene uria ndarutĩirwo haria mutharabaini, na nie ngakeigua gwikirira kio mahinda me mothe gutwarana na Kristo, na nigetha ngoneka bururi waria mari muoyo. Ni angenetie ni undu wa thiku ici cihitukite ici 15 na cia mwaka uyu mweru, no akoretwo ari o mwihokeku thiini wa mawira maria mothe ngoretwo ngimaruta. Mahinda-inĩ maya kamwira thie na mbere muno, ni ngwenda kwamba kũrecognize the patron wa youth uria tukoretwo twi nake guku kuma muthenya wa Thursday, Elder Dirango. Rugama tu. Elder Dirango ni muthuri wa kanitha wa kuria Ragati, na niwe waheirwo ni taxation wira wa kurugamagirira anake na iritu thiini wa parish ino ta patron wao, na ni thengio muno Elder ni undu wa wira munene uria urutite hamwe na patrons aria angi a miciiri ingi ni undu wa kunyitanira thiini wa campaign. Ngai akurathime muno, tumuhurire iruhi. Ona patrons aria angi ona matari guko no ngumacokeria ngatho tondu nao no marokaga. Ni turari na mundu gwitwo coordinator wito wa youth guko, onake no akoretwe hamwe na ithuĩ. Ni tukoretwo tuwiko guko na student minister, tutiagite ona utuko ona iro utuko turakomire thaa 5 cio utuko, na tugikoma thaa 5 na youth ona ithuĩ turariho na turatigirira ni makoma. Koguo tukoretwo twi ground ine wega biu na youth ino itu, na ni ndirakena ni undu ni marutite wira mwega. There were no indiscipline issues thiini wa camp, makoretwo mariega muno, na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa youth aya. Ndina mutumia wakwa thiini wa gikaro giki, ni ngwenda kumuhe chance oke atugeithie tondu ni ndiamenya mutiirigaine ringi nake, no ni mwega na ndari na uru. Bwana Yesu asifiwe. Kamuragitheka. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Happy New Year. Kai mutarakiaria. Happy New Year.
Mwathani nĩ mwega rĩtwa honoku akandũria ona hĩndĩ ĩrĩa mũnjagaga mũtikamakage mũno mũkamenya hĩndĩ ĩrĩa muokire kũrĩa Naikuru last year he wĩra ũrĩa ndaheirwo na nĩkĩo rĩmwe nĩ ndemagwo nĩ gũka koguo mwanjaga mũkamenya no ndĩmwendete na no ndĩramũhoera koguo Ngai nĩ anjĩkĩte wega ndenda kũmũwishi mwaka mwega mwaka waihũirwo nĩ irathimo cia Ngai ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra Filipi atĩ tũikarage tũkenete na hĩndĩ na ngũcokera o rĩngĩ mũikarage mũkenete. Bwana asifiwe. Ndamũwishi gĩkeno kĩa Mwathani na thayũ wake the whole of this year. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Asante sana. Tũrĩ arathime. Bwana Yesu asifiwe. Tũrĩ kĩ? Tũrĩ arathime. Na ndirauga mũno. Rĩu kumania na hau ngagĩkirĩra ha. Ngagĩkirĩra hau. Praise the name of the Lord. Haya, nĩngwenda gũthiĩ na mbere na kuga nĩ ndakena nĩ kwaya na presentation yanyu. Nĩ thengio mũno andũ a yuthi nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega piũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ ndakorwo ndoiga nĩ tũrarĩ na camp thaka mũno. Hau nĩ ngwenda gũcokera ũguo, camp thaka mũno, well organized. Ĩrarĩ thaka, gwa gũkoma, gwa kũrĩra irio, maũndũ mothe. Na nĩ ngwenda gũcokeria aciari ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana na mũgatwĩhokera yuthi. Twagĩire na rita rĩa kũingĩra thĩinĩ wa mũbango ũcio na tũkiuga nĩ tũkũgĩa na camp nĩ ũndũ na ithuĩ twarereirwo thĩinĩ wa camp na ciana citũ nĩ cirora na nĩ ciraga andũ a kũmathomithia. Hĩndĩ ĩrĩa tũrehoka ciana citũ cirathomithĩrio thukuru kũrĩa thukuru arimũ mara concentrate na syllabus no ti ũhoro mũno wa kiugo kĩa Ngai. Ongoro nĩ gũthiĩ no mathire CU-inĩ mathiĩ maine mahunjĩrio hanini mathiĩ kĩrathi. No rĩu gũkũ nĩ tũrarĩ na very intensive training of the word of God. Nĩ tũrarĩ na Bible expositions, nĩ tũrarĩ na topics cirarĩ nyingĩ, nĩ tũrarĩ na aria a gũkũ ananja marokire na maramarĩria, nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa kũhurũka ona nĩrĩo rĩrarĩ rĩnini mũno tondũ marahurũkaga ithaa rĩmwe o kuma thaa 11 nginya thinacara. Rĩu no ithaa rĩrĩa mararĩ free. Mathaa maya mangĩ mothe they were totally occupied. Na ithaa rĩu rĩmwe they were still organized activities iria marakoragwo menacio. Koguo nĩ ngwenda kuga it was a very wonderful camp na nĩ ndĩramenya makĩheana feedback ira hwaĩ-inĩ nĩ marakenete mũno na marauga no mende another time and another time. Koguo aciari ihinda rĩu rĩngĩgakinya gĩa na rita rĩa gũtũnengera mwana waku na provided I am there tondũ nĩ tũrarĩ hau na tũraikaraga nao hau throughout nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega thĩinĩ wa camp. Nĩ twarĩ na trip ho retreat ya presbyteries, atongoria othe ya presbytery Kenya ng'ima mararĩ Mombatha na nĩ ndathiĩte na twarĩkagia Friday rũcinĩ no niĩ yambindire I travel at night ya Thursday na ndiokaga ũtukũ wa Thursday nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, ndokaga nĩ ũndũ wa camp ya yuthi nĩgetha ngorwo kuo na tũtwarane hamwe na yuthi. Koguo nĩ wega aciari ndũkanaigue hinya kũrehe mwana waku thĩinĩ wa camp. Ngĩrĩkia no kuga twĩna a daily bread haha, a kind of a daily bread kana mũgate kana kiugo kĩa o mũthenya na gĩtagwo Pilgrim's Companion. Nĩ rũgendo rwa mũgendi, nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ atungatĩri kanitha witũ wa PCA magĩikara thĩ na makagĩa na ũhoro wa kwandĩkwa o kiugo kĩa o mũthenya. Koguo ngo nĩ ũmũthĩ hena kiugo kĩa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na kĩa rũciũ, nĩ kũrĩ na kĩa next week, nĩ kũrĩ gĩa December, nĩ kũrĩ kĩa mwaka mũgima. Atĩ wokĩra ũgĩikara thĩ ũkamba ũgathoma kiugo kĩa mũthenya ũcio ũkaigua ũrĩa Ngai arenda gũkwĩra na mũthenya ũcio. Koguo mabuku maya makĩrĩ kuo mena mũndũ ũgwĩtwo Bwana Wambu harĩa thutha na nĩ megũkorwo makĩneanĩrwo mĩrango-inĩ yothe. Ibuku rĩrĩ rĩroima ciringi 300 na nĩ mbeca ciothe cikoneo Secretary Purity niwe ũracokanĩrĩria mbeca icio nĩgetha cicoke citũmwo. Koguo wenda ibuku rĩrĩ it is only 300 Kenya shilling na we ũthomage kiugo kĩa Ngai o mũthenya nake Ngai nĩ egũtwĩka wega. Ngĩrĩkia piũ nĩ kuga nĩ tũrĩ na project kana mũgũnda ũrĩa wa Sagana na nĩ twĩrĩgĩte gũcaria mbeca handũ haha na nĩ cionekire mbia cingĩanjĩrĩria wĩra ũcio na wĩra ũcio thiĩ na mbere
na nĩ tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa process ya gũcenjerio title, na o ta ũrĩa tũĩ nĩgetha ũcenjerio title no nginya ũthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo land board. Koguo mũico-inĩ wa mwaka wa December nĩ twathire na kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragia wĩra ũcio, tũgĩgĩthiĩ Kaiafa, harĩa Kaiafa nĩho board ya mwena ũcio gũthiagwo, na nĩ twahĩtũkĩirio. Koguo rĩu maratathi mothe mekwa land title nĩyo twetereire yume, na nĩ tũretĩkia ĩrarĩ yume by the end of this week ĩno ĩrathira, no by the coming week nĩ tũretĩkia nĩ tũgũkorwo twĩ nayo, na title ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthoma Presbyterian Foundation, Karatina Parish. Indo ciothe cia kanitha cithomaga Presbyterian Foundation. Ningĩ tũgekĩra dash Karatina Parish. Ngari ici tũkoragwo nacio cia thukuru cithomaga Presbyterian Foundation dash Karatina PCA Karatina Church kana PCA Karatina Academy nĩguo cithomaga. Koguo hatirĩ hĩndĩ cingĩthoma rĩtwa rĩakwa, citingĩthoma rĩtwa rĩa mũthuri wothe wa kanitha, citingĩthoma tondũ nĩ it is a church property. It is not anybody's property, no nĩ property ya kanitha. Koguo rĩrĩa title ĩyo ĩkũrĩkia kuma, nĩ ndĩretĩkia rĩngĩ rĩrĩa ngacoka gũkũ nĩ ngakorwo ndĩ nayo, nĩ ngamuonia na immediately kamĩtĩ no wĩra ĩkwanjĩrĩria na twanjie gwaka by the grace of God. Thank you so much for your support and especially for the prayer nĩ ũndũ wa project ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũhoro wa andũ acio akũrũ, ũhoro wa rehabilitation center, nĩ maũndũ manene, nĩ kĩoneki kĩnene tũrakorwo tũkĩona. Nĩ tũrona kũndũ kũnene, tũtirona o haha, tũrona kũndũ kũnene, tũrona gũteithania na gũteithia andũ angĩ aingĩ. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha Ngai ateithie ĩgakorwo is successful even in the future. God bless you and do you good. Rekei tũhoe. Aria na ithuĩ Mwathani nĩ gũkorwo nĩ tũgũthikĩrĩirie. Nĩ ngwenda gũkũhoya ũhũthĩre o ta kĩndũ gĩaku gĩa bata, na nĩgetha nduĩke wa gũkinyia ndũmĩrĩri yaku kũrĩ ciana ciaku. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ no tũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũkũhoya ndagĩka nini iria Ngai egũtũteithia nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩramenya kiugo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩario ciumia icio igĩrĩ cihĩtũkĩte, no ta mũtunga nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ twĩ haha, na haha nĩho tũrathiĩ ta parish thĩinĩ wa 2023. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hena bana nĩ tũramĩona wega mũno ya theme, na bana ĩrĩa nĩyo kana kiugo kĩrĩa kĩ harĩa nĩkĩo gĩgũtũtongoria thĩinĩ wa 2023. Na thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ndari Numbers 13 mũhari wa 30, Bibilia ĩratwĩra atĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Caleb agĩkiria andũ othe arĩa marũgamĩte mbere ya Musa, na akĩmera atĩrĩrĩ, tũrũgamei na nĩ tũthiĩi o ndagĩka o ĩno na tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩ gũkorwo twĩna ũhoti wa gwĩka ũguo. Mwathani Jesũ arogocwo. Ndagerio gũtaũra hanini ciugo iria ũrĩa ciroiga, no njage gũtaũra biũ ũrĩa cirathoma harĩa. No ũguo nĩguo egeragia kuga atĩ agĩkiria andũ othe na akĩgĩa na rita rĩa kũmera nĩ ihinda rĩa gũkĩra, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ o narua, because we are well able. Na kiugo kĩrĩa twĩ nakĩo mahinda-inĩ maya na thĩinĩ wa 2023, we want to say that it is the year of possibilities and we need the spirit of Caleb. Tũrenda roho wa mũndũ gwĩtwo Caleb thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023. Na kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, we are well able. Nĩ ndĩrenda wĩre your neighbor, we are well able. Ndĩrenda ũmwarĩrie ta mwarĩrie ũmwĩre na gĩthũngũ, you are well able. Bwana Yesu asifiwe.
Ndirona nĩ kũrĩ andũ matararanĩria, ndiramenya kaĩ wĩikarire ha. Ndiwe harĩa wĩikarire hihi. Ndũmwĩre o rĩngĩ tu haha, you are well able. Praise the name of the Lord. Nigetha kiugo gĩkĩ tũhote gũkĩ understand wega. Nĩ wega tũmenye the background information ya kiugo gĩkĩ. Ciana cia Isiraeli ciarĩ thĩinĩ wa rũgendo na nĩcio imire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na makĩgĩa na rita rĩa kuoya rũgendo nĩgetha makinye bũrũri wa Canaan. Na nĩ rũgendo rũtarĩ rũhũthũ. O tũrĩ na ithuĩ tũtakoragwo twĩ na rũgendo rũhũthũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. No ũndũ ũmwe macamanirie naguo nĩ macamanirie na kĩndũ gĩgwĩtwo Iria Itune. Na macamania na Iria Itune makĩrigwo tũngĩkĩra atĩ nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na makĩamba magĩsetwo hau Iria-inĩ Itune. No nake mũndũ ũgwĩtwo Farao nĩagĩa na ũhoro wa gũtũma thigari ciake. Nĩ thigari cionekaga cina hinya. Nĩ thigari ciokaga na indo cia mbara nyingĩ. Nĩ thigari ciarĩ na experience yarĩ nene. Nĩgetha moke marũe na ciana cia Isiraeli nĩgetha mamacokie thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Praise the name of the living God. Na magĩũka na mbarathi ciao na magĩũka mateng'erete nacio ciana cia Isiraeli makĩanjia gũtetia Musa. Makĩmũria atĩrĩrĩ, ũratũrutire kũrĩa Misiri nĩkĩ? Nĩgetha tũke tũkuĩre thĩinĩ wa werũ. Nĩ kuga kũrĩa Misiri rĩ gũtirarĩ na tũburi atĩ nĩ tũngĩathikirwo kũu. Nĩguo moragia. No nake mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩgĩa na ũhoro wa kũmaarĩria na akĩmera atĩrĩrĩ, menya wĩtigĩre. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda wĩre your neighbor, menya wĩtigĩre. Mwĩrĩ ũndũ wa kerĩ ũrĩa Musa erire ciana cia Isiraeli, rũgama wĩhandĩte. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũkuona ũhonokania wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. No ũramwĩra nĩ ndĩrenda mũhunjĩrie ũndũ ũngĩ wa kana, ndiũĩ kana na wa kana. Misiri aya ũrona ũmũthĩ. Ndũmwĩre wega. Misiri aya ũrona ũmũthĩ ndũkamona rĩngĩ. Jehova nĩ egũkũrũĩrĩra wekira ki. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Keguhĩrĩria hanini. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩranjaka mũno. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ kĩranjaka na nĩ kĩrandathima. Atĩ amwĩrire maũndũ maigana? Maũndũ ta matano ũguo. Na aramwĩra wega mũno kana akamera wega mũno. Matige gwĩtigĩra, no marũgame mehandĩte, nĩ mekuona Jehova akĩmarũĩrĩra. Mwathani Jesũ agocwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Musa arerwo atĩrĩrĩ, tambũrũkia mũtĩ waku. Agĩtambũrũkia mũtĩ wake maĩ-inĩ. Atambũrũkia oro ũguo, Ngai agĩthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Nĩ ndĩrenda wĩ imagine maya mothe marĩ maĩ. Nĩ ũra imagine ũguo? Maya mothe marĩ maĩ. No hĩndĩ ĩrĩa Musa atambũrũkirie rũthanju gũkĩgĩa na njĩra. Maya nĩ maĩ, hakĩgĩa na njĩra, nĩ kũgerera maragerera. Ĩra your neighbor maragerera maĩ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ maya nĩ maĩ no maragera gatagatĩ. You imagine, because our God is a miracle working God. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai ũyũ nĩ aringaga kĩama. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũkũgĩtĩire hinya-rĩ, Ngai ũyũ nĩ ahotaga. Harĩa hatarĩ na njĩra, Ngai nĩ athondekaga njĩra. Rĩngĩ nĩ gwaku mũciĩ gũtarĩ na njĩra, Ngai ũyũ nĩ athondekaga njĩra. Praise the name of the Lord. Rĩngĩ we ũrona maĩ mbere yaku, nĩngĩ nĩ mũrona, no ũkarigwo atĩrĩrĩ, how can I go to the other side? Praise the name of the living God. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra the God that we serve nĩ Ngai wa maĩ-inĩ, nĩ Ngai wa thĩ nyũmũ, nĩ Ngai wombire indo ciothe. There is nothing too hard with our God. Praise the name of the living God. Nĩ ndĩrenda wone meciria-inĩ maku rĩu, nĩ ndĩrenda wone ciana cia Isiraeli. Nĩ ũramona? Rĩu nĩ kũgerera maragerera thĩ-inĩ nyũmũ. Nĩ kũgerera maragerera, marathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo nao a Misiri nĩ gũka maroka. Hĩndĩ ĩrĩa mokire magĩkora arĩa nĩ gũthiĩ marathiĩ na nĩ makora thĩ nyũmũ, manjirie kũgerera thĩ-inĩ nyũmũ. Onao makĩingĩra harĩa homu. Praise the name of the Lord. Meciragia njĩra ĩyo nĩ yao. Praise the name of the Lord.
little did they know jereotia Mwathani Jesu arogocwo baraka ya mwenzio usilalie mlango wazi. Mwathani Jesu arogocwo ongoro kirathimo niki your neighbor nigiake, ongoro kirathimo niki your brother nigiake, ongoro kirathimo niki your friend nigiake, weterera giaku no kiro. Hallelujah. Riu aya ni manjia kugera no mareciria bara ni yao. Hindi ria mathiete magikoraga ciana cia Israeli, Ngai anjirie kurukia magoro ma ngari ciao cia mbara. Ndirenda wone uria Ngai arwaga mbara citu. Ndirenda wone manjia gwika atia kurukio koguo matingekinyira ciana cia Israeli. Ndirenda gukwira ona magerie gugukinyira. Jesu arogocwo Ngai oigite hamwe nawe hamwe nawe. Ona magerie gugutengeria wewe na Ngai we makeria ma mutoria. Praise the name of the Lord. Marageria kumakinyira no na magoro ne kurukio mararukio magikinya hando makiuga terere tigana na ciana cia Israeli Ngai ri ni aramarwirira. Praise the name of the Lord. Ihoya riakwa 2023 Ngai arotwika wa gukurwirira. Ngai arorwirira mucie waku, Ngai arorwirira biashara yaku, Ngai arokurwirira ukiumagara ugithie na ngari ona ugicoka we biashara-ini haria wandikitwo Ngai arotwika wa gukurwirira thiini wa ritwa ria Jesu. Hey, praise the name of the Lord. Ucio niwe Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Riu ni mathie na mbere na rugendo. Ndwire your neighbor me rugendo-ini makuhiriria kuingira Kanani. Mundu gwetwa Musa akirwo ni Ngai tacaria arume 12 mathie Kanani nigetha magathigane bururi ucio. Agithie agicaria njamba nene iria cina hinya ringi iria cina gicoka aria maroneka aya ni biu ithe tigua akimera atiriri ni ndirenda muthie bururi wa Kanani mukauthigane thiko 40. Praise the name of the Lord. Mugukoro mwi Kanani nigetha murore bururi ucio. Ni ndirenda mukarora riri tiri wa bururi ucio kana ni tiri munoru kana ni muhinju. Murore andu aria maturaga kuria ni andu aingi kana ni andu anini. Murore ningi andu aria maturaga kuria ni mari hinyai kana matire hinya. Mwathani Jesu arogocwo ni ndirenda murore matura mako ni marigiceirio na mahigai kana matirigiceirio. Praise the name of the Lord. Hey, after 40 days mukarehe riboti. Kada iria citiakiumagara citiagithie thiko ya mbere ni uramona, thiko ya 10 ni uramona, thiko ya 20 ndurakimona, 30 ndurakimona, 40 ni akinya ni gucoka maracoka. Tell your neighbor they are coming back. And you tell him through English or in English. Tell him in English, they are coming back. Riu kada ici ciracoka cikuite matunda na maciaro ma bururi uyu niguo maroka makuite. Ndirenda wone ringi makuite macungwa, ringi makuite mananathi, ringi makuite pears, ringi makuite kindu gigwitwo watermelon. Ndio kana wa melon haria. Ringi maroka makuite watermelon na kiria kingi giothe. Praise the name of the Lord. Nigetha macokie riboti na nima magioka magikinya haria Musa ari. Praise the name of the Lord. Riu ndirenda mone ta ndi Musa. Ndirenda muimagine ndeke. Ndirenda muimagine ndi Musa. Riu ni moka haria Musa ari. Nake Aroni my brother haha. Kirinde nikio giki. Andu 12 me haha. Makianjia kuheana riboti. Musa niturathire o toria watwathire. Na niturathire thiini wa itura riu. Na ni bururi mwega. Ni bururi we iria na we uki. Bururi ucio ri ona maciaro ri mutirakimona. Ne ona matura ri ni marigiceirio ni kindu gigwitwo mahiga wega biu. Kundu kou ni kundu kwega.
na ndoaya ikomi makegia no horo wa kugaterere no riri. Praise the name of the Lord. Makiongerera ritwa no riri. Andu aria maturaga kondo kuria mahana marimo. Netuonete ario a Anaki kondo kuria. Ndirenda wone mariboti uria andu matwaraga na uria makinyanagiria mariboti. Praise the name of the living God. Nie muthuri wakwa ni mwega, nie arihaga bithi, nie atuguragira irio no riri. Nie koragwo na mutumia mwega, nie ihuragira nguo, nie njikagira, nie kaga no riri. Ninde twana twega, ne twekaga ABCD no riri. Praise the name of the living God. Avoid that word no riri. That is all about negativity. Praise the name of the Lord. Todo maudo no goroni okugete megari. You have neutralized everything. No anina mothe. Ono goro kugete wega muno. Praise the name of the Lord. Makehea na ripoti ya guoya no riri kwena Amori, kwena Amereki, kwena Hiti aria maturaga bururi uria niguo maraheana. Praise the name of the living God. Ni uramenya nawe thiini wa muturiri uyu no gukorwo onawe wagaga kwamukira kiria wendaga ni undu wa guoya, ni undu wa kuona marimo. Mwathani Jesu arogocio ni kuri mundu haha ndukanjiriria biashara tondu uretigira biashara yo no igwe, ndwanjiririe igwage. Mwathani Jesu arogocio kuri mundu haha ni aregaga kwanjiriria githomo, kwendereithia githomo tondu ureciria atiriri ndukarikia, ndwanjiriria wagage kurikia. Mwathani Jesu arogocio start. Mwathani Jesu arogocio andu aya magikorwo ni andu mari na guoya riu haha, ciana cia Isiraeli cigikirwo guoya ni andu aya 10 magitwika andu akuinaina makimaka thiini wa chapter 14 iria tuguthomaga ikugaga atiriri utuko mugima tamaka matiarire makirira makigirika utuko mugima makienjia kuria Musa waturutire gwitu niki nigetha tuke tuthirire guku niguo mararira makimuragia nginya magikinya handu makiuga atiriri uyu ndabati gukorwo mutongoria witu ni tumuhagure. Niguo ria marerana ni tucarie another captain agitutongoria tucoke Misiri. Ibu imagine macaria another captain amatongorie gucoka kuria Misiri. Praise the name of the living God. Nidirenda thiini wa 2023 ithuĩ tutigakorwo twina meciria magucoka na thutha. Guthie ne guthie. Bwana Yesu asifiwe. Guthie ne guthie mware wa ithe witu twarithia giikaro giaku biu. Guthie ne guthie kou ndoroima. Praise the name of the Lord. Kou ndoragathia ne guthie twarithia biashara iyo onongoro ndikorete wi njega 2022. Guthie ne guthie nduracoka na thutha. We nduracoka Misiri. Tell your neighbor we nduracoka Misiri. Mwathani Jesu arogocwo aya marenda gucoka Misiri, ithuĩ tutiracoka Misiri. Guthie ne guthie. Praise the name of the living God. Imagine hindi yo niguo mundu gwitwo Caleb mena Joshua marakiria kirindi giothe na makamera inyuĩ ta kirari ni turathie bururi ucio tondu ni bururi wina uki na wina iria, na kungikorwo Ngai niendete gutuhe bururi ucio mutigatume tucoke na thutha. Ithuĩ ni turathie na nikio muthenya umuthi na 2023 ni ndirenda tugie na spirit of Caleb. Praise the name of the living God. Tiga kuona kirima. Mwathani Jesu arogocwo tamaka tiga kuona totangigia na mucie waku. Mwathani Jesu arogocwo tiga kuona totangigia yaku. Tiga kuona totangia kanyumba yaku ati ugutura ukomboraga. It is not a must to ukomboraga. Praise the name of the Lord. That is the spirit of Caleb. Yakugaterere, this is my year. Mwathani Jesu arogocwo uyu ni mwaka wakwa ndathie kwigwatira. Uguo niguo merire, let us go and possess
Let us go and possess the land at once. Tathie wigwatere thiini wa 2023. Thie wigwatere 2023. Kiri urenda ira mwathani ni urenda. Nikio amakiririe akimere inywe kirai nigukorwo nituguthie na nitukwigwatira, for we are well able. Ithuĩ twĩ na ũhoti. Mwathani Jesu arogocwo. My neighbor and my friend and my church member and my everything, ndenda gukwira atĩrĩ, you are well able. Mwathani Jesu arogocwo. You are well able. Ndwĩre your friend how your neighbor, you are well able. We no hoti. Mwathani Jesu arogocwo. We no hoti. Niĩ ndirenda wĩonage ta wĩthegethege, wĩonage haha ta we grasshopper na gĩkũyũ nĩkĩ ndahi, atĩ we ũreona ta ndahi, nginya kũrũgama mbere ya andũ ndũngĩhota nginya kwaria, ndũngĩhota nginya gwĩka kaũndũ atĩ niĩ ndihotaga. That spirit ya ũndahi hatutaki tena. Praise the name of the Lord. We are well able. Mwathani Jesu arogocwo. You can become even a CEO. You can become a director. You can become a great person. Praise the name of the Lord. Tondu wa spirit of Caleb neguthie turathie kwigwatira at once. Praise the name of the Lord. Hey, thiini wa thamaki uyu ndwendaga iguoya. Kanda icio 10 eke ndimwire ngirikia. Kanda icio 10 ni undu wa guoya. Ngai oigire ni undu wa andu aya 10 matikagaya thamaki ucio kana matikagaya bururi ucio. Andu acio 10 na ciana ciao aria mari na miaka 20 guthie na iguru. Nindenda wone uria nginya mathina mamwe ngirehera andu aku. Andu aya 10 na ciana ciao iria ciari na miaka 20 guthie na iguru maturire mathiururukitio ni Ngai kirima-ini. Maturaga o kirima-ini. Kirima-ini miaka 40 years. Ni undu wa kindu gitagwo unbelief, kwaga gwitikia. Kindu gitagwo doubts. Ngai uyu no ahota. Praise the name of the living God. Magitura mathiururukaga kirima, maturaga mathiururukaga. Wimenyerere mwari wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ugutura ringi uthiururukaga kirima ni kwaga witikio ni undu wa kuona Ngai waku tatangihota. Our God is bigger than our problems. Praise the name of the Lord. He is bigger than your challenge. He is bigger than what you need. He is bigger than it. Praise the name of the living God. Ucio niwe Ngai uria tutungatagira. Na waga witikio urugame na witikio wa mutungatiri. Waga wakuona wakutora nyiha ira mwathani ndirenda guthina wa mutungatiri. Tondu ni wakwa wiguru muno thaa ici. Mwathani Jesu arogocwo. Na mwaka uyu mwathani Jesu agocwo. Nie ndiroiga mbere na thutha. Spirit of Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of Caleb. Nderire ndathekirio ndo handu Sunday nge introduce thimu ino ngiuga no haria Ngai atandathimete na kahi, angiendathimete na kahi ningi kahete ritwa ririku. Praise the name of the Lord. Niguo ndawigire tondu mandireigua mathithia ni ndireigua biu maundu manene magikika. Mwathani Jesu arogocwo. Maundu manene magika atia? Maundu manene magikika. Ni ndirona kuhotwo, ni ndirona kuhotana, na ndirona hinya wa Ngai. Na niguo ndirenda nginya gwaku mucii. Ringi ni uraririre muno 2022. Ndukurira ringi. Ringi ni uragire muno 2022. Ndukwaga ringi. Uga uyu ni mwaka waku wa kwigwatira. You are going to receive it in Jesus name. Una nginya promotion na mawira Ngai ni egukuhe mwaka uyu. Mwathani Jesu arogocwo. We kai wigitwo hau onagia andu aria angi makirathimwo. Aria angi makambarario. We wikarite o hau. Mwathani Jesu arogocwo. Turenda wa Caleb guku. Tutirenda ari 10. Acio 10 ni maikare na hau na matikaingira bururi ucio. Maturire mathiururukite nigetha makue. Ndirenda umenye the reason. Ngai endaga kumanina acio 10 na ciana ciao iria ciari na miaka 20 guthi na iguru. Nikio meragwo thiururukai. Magakinyie mwaka wa gukua ucio akehera. Thiururukai. Ucio ungi agakinyia miaka ucio nake agakua. Hindi ria Ngai amaninire othe agathie thiini wa Deuteronomy chapter 1 akamera atiriri
nĩ mũthiũrũrũkĩte ihinda inene kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Break the camp and advance. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja. The spirit of Caleb everywhere. Wathiĩ gwaku wĩra-inĩ ĩra andũ aku a wĩra, spirit of Caleb. Harĩ ũrutaga wĩra ongorwo kwĩna andũ methĩ waku mere nĩ spirit of Caleb thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Mwathani Jesũ arogocwo tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Mwathani Jesũ agocwo. Njĩtĩkĩriai tũkinyie hau tũrũgamei tũhoe. Tusimame. Twĩ thĩinĩ wa mood ĩyo ya spirit of Caleb. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Niĩ ndĩrenda tu wĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda. Wĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa 2023. Na wĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũkũgĩtĩire hinya thĩinĩ wa 2022. Menyithia Ngai mabataro maku ihinda-inĩ rĩrĩ. Rũgamia ihoya rĩrĩ mbere ya Ngai mahinda-inĩ maya. Just talk to your Father. Talk to your God. Ririkana gĩikaro kĩu gĩaku. Nĩ atĩ ũrenda thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku gĩtũrĩte kana ũndũ ũcio ũtũrĩte ũmũgĩtĩire hinya. Ĩra Ngai, we know with you we are well able. No tũhote Mwathani twĩ nawe. Menyithia Ngai. Ĩra Mwathani, you are looking for that day that you are going to give a testimony. Ũrĩa Ngai egũkorwo agwĩkĩire. We are just well able tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Gĩa na rita rĩa kũhoera mwana ũcio tondũ Ngai ena hinya wa kũmũgarũra. Hoera wĩra ũcio, hoera mwĩrĩ waku, hoera ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera. Our God is together with us. We are well able. Twĩna Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũrema. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũrema. Tondũ we are together with our Father. Rekei tũhoe. Our God and our Father. Nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkania nĩ ũkwenda tũgĩe na roho ta wa Caleb. Roho ũtarĩ wa kũinaina, ũtarĩ wa gwĩtigĩra. Roho ũtarĩ wa gũcoka na thutha. Roho ũtarĩ wa gũthiĩ na kũrĩa Misiri kũrĩa moimĩte. No roho wa kuona ũhotani na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Roho wa gũkorwo na wĩtĩkio mũnene harĩ Mwathani. Atĩ ona maũndũ marĩa monekaga ta mekerema, maũndũ marĩa monekaga ta matangĩhotekeka, Mwathani no mahotekeke nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ ngwenda kũneana ndungata ici ciothe na kũrĩ we, niĩ ta mũthĩnjĩri wa Ngai wao. Atĩ Mwathani ũmaririkane o mũndũ rita rĩake. Mwathani ũmacerere, Mwathani ũmarathime, Mwathani ũmambararie, Mwathani ũmatũgĩrie thĩinĩ wa 2023. Mwathani, they are well able. Tondũ we wĩ hamwe nao. Mwathani wĩ hamwe nao thĩinĩ wa mawĩra, wĩ hamwe nao thĩinĩ wa family, wĩ hamwe nao thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe makoragwo namo. Remember them, our dear Father. Niĩ ndarekererio kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao. Ndarekereria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ndarekereria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mahoya marĩa marakũhoya. Nĩgetha Mwathani ũmeke wega. Nĩ ndĩramenya Mwathani, mwaka ũyũ ũtathiĩte hanene no marĩgĩa na wĩira. No tũrĩonana na macokie, moke macokie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani ũmekĩire. Thank you, our dear Father. Ũka no tũrathime, ũka no twĩke wega thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you and do you good. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũheana iheo citũ, the offering and the tithe. Nĩ ihinda rĩrĩa rĩega ningĩ mũno rĩa gũcokeria Ngai indo ciake. Gũcokeria Ngai indo ciake, na ithuĩ tũtigwo na indo citũ. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa Ngai, nawe ũtigwo na ciaku 90. Koguo nĩ ihinda rĩega kũmũrutĩra kuruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi ũrĩa ũngĩ wa ndũire. Koguo nĩ ngwenda kũmũria tusimameni. Kama wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũgũka haha kĩgongona-inĩ. Kĩu nĩ gĩa kĩgongona-inĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Ongorwo wĩna kĩo ũgũkĩrehe o haha na magũrũ maku, nĩgetha twĩre Ngai akũririkane na aririkane wĩra ũcio waku
na tuneane mbere ya Ngai. Ongo wina gicunji giaku gia 10 ni Ngai ukurathimete wiki iyo nikio kurehio haha. If you have your 10%, just bring it here. We commit that work, that business, that employment, that farming before the Lord. Mundu renda bahasha no eguoko na iguru areherwo hari ari. Ukayo haha. Wiririe ikigongona, ndugetigire guikara kunene na kigongona. Haha neho hoimaga maundu maria mega. Haha neho hoimaga. Ni kuri mundu renda bahasha areherwo. Ni hari ona hari athutha ni hari ona kuri iguru oko ni kuri mundu renda bahasha nikio tukoragwo twina deacons nigetha marute wira ucio wagikira gicunji giaku umire haha mbere nigetha tukineane mbere ya Ngai. Ngai niwe ukaga gacoka gatukumira memenyi ciothe, memenyi cia mithemba yothe iria shaitani ageragia kurehe nigetha athukie maundu maitu mothe. Ngai nake ni okaga na agatukumira memenyi cia mithemba yothe. Ni thengio ni undu wa hitho iyo Ngai akuhete ati ni ubatie kuruta gicunji gia 10 thiini wa nyumba yake. Iyo ni uguorio ni kuri monaga ta tari bata, koguo we Ngai akuhete uguorio ucio na wa bata. Ngai ni egukurathima, Ngai ni egugwika wega, Ngai ni egukuonekanira. I want to tell you, it is not in vain. It is not in vain. Ni twetereire acio angi maroka na kuri angi maroka nikio ndirari uguo makoro makinya nigetha makoro magishare in the blessings, in these blessings. Thank you. Thengio muno na ni undu wa kumira na namba nene. Ngai amurathime na mwike wega. Rekei tuhoe. Aba muthingu thiini wa ritwa ria muruguo Jesu Kristo. Nitukenete muno Mwathani ni undu uria waikarania na ithuĩ na makirio na gutwariria kugerera kiugo giaku, guturirikania ni tubatie gukorwo twina roho wa Caleb, the spirit of Caleb, the spirit of lack of fear, the spirit of overcoming. Ni thengio Mwathani ni undu wa gutuonia we are well able, twina uhoti. You have bestowed a lot in us, our dear Father. Ni thengio Mwathani ni undu wa kiugo kiu kia magegania tutongorie thiini wa mwaka uyu thiini wa kiugo kiu na nigetha tuone maundu manene ona thiini wa maundu maitu mothe. Thengio ni undu wa ndungata ici ni mokite na gicunji gia 10 kiria Mwathani marakurutira kuri muthenya wa umuthi. Ni tukwenda gukuria Mwathani umarathime no meke wega o haria mundu arutagira wira. Riria rikoragwo akiumagara na riria rikoragwo akihunduka, Mwathani ukoragwo wi hamwe nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani umuongerere maita 100, maita 60, maita 30. Mwathani ndakanage thiini wa ritwa ria Jesu. Eke atuike nginya wa gukombanagira ni undu uria murathimite na mbeca nyingi na maundu manene thiini wa ritwa riaku Ngai. Ni kuri angi Mwathani ona kugerera gicunji giki ni marahoya marathime na maburoti ona mangiaka na nyumba mangiaka. Mwathani ndamambararia na kuriwe nigetha Mwathani umaririkane no mahe thiini wa mwaka uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona ni kuri angi mangienda nginya ngari, Mwathani we wi Ngai urathimanaga. Ona ni kuri angi marenda gukura nginya kiroho na njira nene, Mwathani umaririkane no macerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mirango iria yothe mangienda kuhingurirwo niwe, Mwathani ona kugerera iheo ici, Mwathani maririkane no mahingurire tondu we wi Ngai murathimi. Ririkana ndungata ici ciothe, ririkana ona aria angi mena mihothi iria ingi ya nduire, ona marathime no maramirie mihaka, marathime kuria marutaga mawira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio Baba, we ni ugukorwo wi kumagara kwao na kuhunduka kwao. Nacio indo ici ciothe ciarutwo ni ndungata ici ucitherie no ciamure ni undu wa wira uria ciguthie kuruta thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Tunapotoa hena mumembo kuhoete deacons taba imoke elda tapatiana hizo. Hena Esther Kamindo rahoete rwimbo. You can present now. Ede akoro yo muhothi.
Bwana asifiwe. Njĩka ũguo korwo nĩ ũranyona. Amen. Njĩtagwo Esther Kamindo. Ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndĩrenda kũina rwĩmbo na ndĩrenda kũ request members na athuri a kanitha mũgetĩkĩra mũkorwo thĩinĩ wa CD ya rwĩmbo rũu rũrathiĩ na mbere kana rĩu ngũkorwo ngĩina. Ũguo wona ndarũgama ndaina ndakwĩra ũrore ciugo ũthome. We makĩria we makĩria mũre nĩkũĩ Ngai anore ingĩtarĩria niĩ. We makĩria mũrĩa ingĩtarĩria, we makĩria mũrĩa nĩkũĩ, we makĩria mũrĩa ingĩgwĩciria, Ngai wakwa ndũhana mũndũ. Angĩkorwo mũtĩ ũngĩgĩtemwo no ũhote gũgĩthundũka, ona maũndũ maitũ matemwo Ngai nĩarĩ mathundũraga. Angĩkorwo mũtĩ ũngĩgĩtemwo no ũhote gũgĩthundũka, ona maũndũ maitũ matemwo Ngai nĩarĩ mathundũraga. We makĩria mũrĩa ingĩtarĩria, we makĩria mũrĩa nĩkũĩ, we makĩria mũrĩa ingĩgwĩciria, Ngai wakwa ndũhana mũndũ. We makĩria we ndũngĩigana nyona iria wokire we Ngai. We makĩria maũndũ maitũ rĩrĩa matemwo nĩtũgĩaga na ruo rũingĩ, ona gũtihagio nĩtũtihagio no Ngai nĩokaga agatũhonia. Maũndũ maitũ rĩrĩa matemwo nĩtũgĩaga na ruo rũingĩ, ona gũtihagio nĩtũtihagio no Ngai nĩokaga agatũhonia. We makĩria mũrĩa ingĩtarĩria, we makĩria mũrĩa nĩkũĩ, we makĩria mũrĩa ingĩgwĩciria, Ngai wakwa ndũhana mũndũ. We makĩria we Ngai wombire na ndũmbirwo, wombire na ndũmbirwo, ũrĩ hinya we Ngai. Gũtira makania ũtemetwo ha no hinya wa Ngai waikũrũka, ũmakagia thĩ yothe kainaina, gĩthukĩ gĩkanjia gũthundũka. Gũtira makania ũtemetwo ha no hinya wa Ngai waikũrũka, ũmakagia thĩ yothe kainaina, gĩthukĩ gĩkanjia gũthundũka. We makĩria mũrĩa ingĩtarĩria, we makĩria mũrĩa nĩkũĩ, we makĩria mũrĩa ingĩgwĩciria, Ngai wakwa ndũhana mũndũ. We makĩria we ndũngĩigana nyona iria wokire we Ngai. We makĩria nakĩo gĩthukĩ gĩathundũka kĩgĩaga maciaro maingĩ, kũnyarirwo kũrĩa ũrarĩ nakuo gũkarirũka maita mũgwanja. Nakĩo gĩthukĩ gĩathundũka kĩgĩaga maciaro maingĩ, kũnyarirwo kũrĩa ũrarĩ nakuo gũkarirũka maita mũgwanja. We makĩria mũrĩa ingĩtarĩria, we makĩria mũrĩa nĩkũĩ, we makĩria mũrĩa
wakwa nduhana mundu wimakiria moria ingitarĩria wimakiria moria ngĩgũĩ wimakiria moria ingĩgwĩciria Ngai wakwa nduhana mundu Asante sana. God bless you for a wonderful song. Chairman. Ndani ya gosho. Bwana asifiwe. Thank you ni hau tukinyete. Itwakija kahida kagi. Kaya tukwenda kuona dakika nini muno, not more than 10 minutes. Nitugitendo kuona a general meeting na is a special general meeting todo tukori horoa apartments. He video tukwenda muone ya dakika ithano tu. Nigetha mumenye kuria turathie na niacha twenda kuga. Na ngwenda gwita wikariri giti wa development and procurement Elder Wainaina mena architect nigetha tutina be tugiwa ni wega tundu mathano mathiagu. Karibu. Kanitha muthenya goco Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Wainaina wa Ngai na Kristo mana Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngwenda kuga nĩ wega nĩ kũrĩ Esther tondũ rwĩmbo rũu ndaigua nĩ rwega mũno. Anwĩri nĩ tũkwenda kwĩra the leadership ona ithuĩ twĩho we support our own. Tũgĩe na Karo wa Njirũ witũ gũkũ tondũ twaga kũmũsupport na kwaga gũkĩthiĩ makinya wega so that in the future na Kĩangũrũ wetagwo na kũndũ na kũndũ we pay them a lot of money. Tondũ tũngĩta Karo gũkũ nĩ more than 100,000 or 50, 80 depending. Koguo nĩ wega mũno Esther, ndaigua ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Reverend, let us support that talent. Kũrĩa ũrathiĩ mũhunjia mwĩte nĩgetha akũre na ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega. Thank you very much. Ndakĩrũgama haha nĩgetha tũkĩmenyithie ũrĩa tũgĩthiĩte na ũrĩa tũngĩenda. Nĩ twĩ na kĩwanja tũkoragwo nakĩo haha nja gĩa kanitha ũyũ na nĩ gũkinyĩte ihinda rĩa kwenda gũgĩkũria na nĩ tũkwenda kũgĩa na nyũmba twĩtaga apartments na nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩona income beside mĩhothi. Na nĩ ngũkĩũria Bwana Moses etĩkĩre gũka nĩgetha tũteithanie ũndũ ũcio within a very short time. Moses is our architect kana nĩwe ũgĩcorete mũcoro ũcio na nĩwe ũracorete nginya ũngĩ wa parish na ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ ngwenda to take through na ihenya mũno na ni conclude. Ciana icio nĩ imenyererwo na ikinyitwo wega no tũciendete na ikĩturie. Rĩu gũtũtarĩria mbogeithie congregation no twĩra umĩte kũ? Mwathani agocwo. He marĩtwa njĩtagwo Moses Werũ wa Macharia. Thomaga kanitha PCA Gĩthima Ikomathaith Parish. He project yanyu ndĩraheirwo nĩ your board is a residential apartment ĩna duka igĩrĩ ĩna 6 bed sitters na 11 bed sitters and 35 one bedroom. Ni iko in total 48 units which iko ina income ya 350,000 completion. Na ni ino ina green. This one. Okay, thank you very much Bwana Moses. Leo try explain leo ndio ino radhi na mbere tondũ twakiona video radhi na mbere what is there. Ino ni access ya staircase area ekuma from ground floor to the 5th floor. This is now a first floor. Hena veranda. Eno ni unit yemwe ya 1 bedroom.
toka kitchen hena kitchen yau nä må no no rä gemete andå aya macoraga materagia må no rä u rä ndona araria nginya ta kå må thå kä ra haha mendaga kwandä ka må no na gå cora ndå ä no Oh, bed sitter. Okay. Mwana ũrĩa ithaka ũguo nĩguo tũrenda rĩu gũkũ nĩkũ rĩu nĩ one bedroom tũraingĩra kameme nona sofa set ile hau ndumere ũguo na TV kiuna gĩtanda Yeah, that only bedroom thing. hau nĩ bedroom thĩinĩ nĩguo arauga nona ũrĩa gakorwo ĩhana mũndũ agĩkombora agakora indo icio wakombora kĩndũ gĩothe kana wĩkĩre ciaku kũringana ĩyo nĩ sinki nĩguo nĩ kitchen oh ĩĩ very good thank you gwĩciria they are all identical nĩ ũndũ wa mathaa katũgĩtĩkĩrie wĩke atĩ ndũkamũthũkĩra thengiũ mũno bana Moses ũngĩkĩmũbatara tondũ nawe no kĩgĩe na ibataro no agũteithĩrĩrie na ũhoro ũcio nĩ mwega gwĩcio no tũgĩthiĩ kũrĩ images nĩ marakĩona video no tũmĩkinyie hau nĩ tũkũmĩkĩra woro-inĩ still mũndũ no akamĩonera nginya mũciĩ ũkahoera kĩoneki kĩu nĩgetha gĩkinyanĩre tondũ gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga isn't it ũndũ ũtahotekekaga gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga onawe ũrahoya ũgĩe na yaku Ngai nĩagũkinyanĩria ĩno ĩgĩthira yaku nĩyo ĩthire ĩno ĩkĩanjĩrĩria yaku yambĩrĩrie ũyũ nĩ mwena wa mbere mũrona hena nduka hau igĩrĩ hena corridor hau gatagatĩ ĩngĩgana ngari kuma 8 na twakĩona ĩna bed sitter 11 bed sitters na twĩna 35 one bedroom na nduka igĩrĩ na ũhoro ũcio nĩ mwega mwena ũngĩ mwena wa Kĩgotho Eric mwena ũrĩa wa nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ya Kĩgotho ĩrĩa okay ĩhana ũguo ĩna okĩrĩa o floor kana nyũmba ĩna balcony yayo kana nĩ one bedroom kana nĩ bed sitter mũndũ handũ angĩanĩka nguo na iria igũtigara no tondũ no ikaingĩhe mũkanĩka kũrĩa igũrũ na kwĩna matangi na ũhoro ũcio nĩ mwega koguo tũgũkinyia hau nĩkĩo twakĩonire ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega na tũgũkĩ discuss further in our AGM na ũhoro wa kuona mbeca iria ikũbatarania Ngai nĩagũtũteithia tondũ o rũgendo rwanjagia na ikinya rĩmwe nĩ tũkũbatara maybe 2 million nĩ ũndũ wa gũkĩambĩrĩria foundation nĩgetha ũkĩoneke tũcuma twagĩcomoka rĩu ũrĩa nyũmba ĩkorogagwo harĩa thĩ nĩgetha twambie kuona kĩndũ kĩragĩthiĩ na mbere koguo we need your support tũkĩdiscuss further na gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga tondũ angĩkorwo mũndũ ũmwe no akĩrũgamia mwako ta ũcio haha rĩ it's a big challenge to us all of us tondũ tũkĩrĩ andũ aingĩ mũno tũngĩnyitana moko we pull our effort together we pray about it ũndũ ũcio no wĩkĩke na wĩkĩke wega koguo how to raise that amount don't worry we are going to have a strategy ya ũhoro ũcio through our home churches through our groups corrections ona ningĩ through maybe Harambee each and every year or maybe 2 na tondũ nĩ tũhotete gũ support the 2 congregations through the chairman and the leadership like Siloam we managed to give them more than 1.something million and Nazareth we also did the same so tũngĩkĩhota ona ithuĩ than that span of a year without any Harambee koguo na ithuĩ no tũhote gũchannel that amount of money tondũ acio nĩ marũgamĩte wega na ithuĩ tũhote kũgĩa na project itũ ĩgũhota gũtũrehera kĩndũ na nĩgetha gwakĩgĩa na ũndũ ũkũbatarania ta rĩu indo iria tũrabatara kanitha ũyũ itarĩ kuo tũngĩroya gacunjĩ tũgekĩra tũkoya gacunjĩ tũgekĩra twabataraga ũndũ kangĩ tũgakorwo twĩna income itũ handũ tũrona kĩndũ koguo ũguo macio nĩ meciria marĩa tũkĩrĩ namo na nĩ njũĩ Ngai nĩagũtũteithia na marĩa mangĩ mũgũthiĩ na mbere na gũtũhe na marĩa mangĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩciria megiĩ kanitha ũyũ nĩ njũĩ macio mothe twakombine gũtirĩ ũndũ ũtakũhotekeka kwa hinya wa Mwathani Ngai amũrathime
Amukega tugithii na mbere. Thank you, Elder. That is a report. Ogu nigo tukwenda mumenye. Na nigwenda riu mutungati ntwathoma wega te available, and indeed we are able to do that project. No gwenda ri kiugo kimwe tu kigi project hiyo nigetha tuhande tatwambiriria wega officially. Thank you. Okay, Bwana Yesu asifiwe. No kuga, we are well able even to have that project, to start it and even to finish it. Ni undu wa hinya wa Ngai. Gutiri undu utahotekekaga. Where there is a will, there is a way. Koguo, when we approach it positively, maundu mothe no mekwagirira na niguguthi na mbere o wega. Rĩngĩ ndĩ na maingĩ ma kuga mũno, rĩngĩ nĩ GM ndiũkana ũkĩmorie kana hakĩre. Mwena wĩgiĩ nĩ tondũ kahinda-inĩ gaka rĩu twĩ thĩinĩ wa general meeting, no twende hihi maoni maitũ. Raymond, shika hii microphone. Heko hena woni wĩgiĩ project ũguo twamuonia, na wĩna kĩũria kĩgiĩ project hiyo kana contribution kana ũndũ ũngĩenda gũtuongerera mahinda-inĩ maya, you are welcome to give us a suggestion kana any comment about that issue ya project. Notikwenda wikara muno na ntwamwirite mutwandikire ciuria na still no kuhe mundu utoni that opportunity yake ya kuandika kiuria or a comment about that project. Mutugatiri gona the congregation is satisfied na kuhe na muda wina comment na ritumenyiria through a writing or any other method. Asante. Ogoro hatikiri nodo oge rege wa gukiario kana ku discusso ni tugukirikia service nigetha tugithi tukirikiririe kure vestry tukurugama na iguru nigetha tukirikia. Tusimameni. Gwenda kumuwish kiumia kiega kena irathimo nyingi muno cia Jehova thiini wa mawira maria mothe murutaga thiini wa micii yanyu, thiini wa kumagara kwanyu na kuhunduka kwanyu. Ngai akorwe hamwe na inywe na mutongorie na njira nene na njira ya mwanya. No guthi na mbere na kumuhoera muno thiini wa 2023 na no tuguthi na mbere na kurutithania wira uria Ngai atuteithitie. Wakorwo wina any issue o uria tukoretwo tugika, ringi ni ukwenda mahoya, goni ukwenda ki, I'm just phone call away. Maundu ma administration bado tugerere through the elders na tukigia na rita ria uhakikishe you are being served. To nikio tukire haha. It is your right to be served. Koguo gatigirira ni ndoka ni ndagutungatira to nikio ngiri haha nigetha nguhe the best service thiini wa mwaka uyu. Ngai akurathime na Ngai agwike wega, ni ndimwendete muno na ke Ngai akamwenda makiria. Rekei tuhoe. Turagucokeria ngatho Mwathani na tugagutia na tugagukumia. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩega watuhe, na makiria Mwathani nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno yothe. Ona ũhoro wa kuona nĩ arĩkĩrĩra wega, twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩ thengio Mwathani ona nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩu kĩho gĩkonainie na ũhoro wa gwaka those houses, the apartments. Our dear Father, we wĩ Ngai mwĩhokeku, we wĩ Ngai ũtongoragia kĩoneki na ũgatũma gĩkinyanĩre ithe wa kĩgongona. Na nokio tukwenda gukuria na njira ciaku Mwathani uheane resources iria ciothe cikwendeka na nigetha project iyo igatuika ya kurugama. Na tungikona ni rugamite muthenya umwe na ni rateithĩrĩria kanitha, no tukagia na gĩtũmi gĩa gukwĩra nĩ wega. Rĩu Mwathani na tukiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twarana na ithuĩ, ona kiumia kĩrĩa kĩ mbere itũ Mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na Mwathani ũngĩkenda tukorwo twĩna ihinda rĩngĩ Mwathani rĩa kuonana kiumia kana hĩndĩ ĩngĩ ũngĩenda, no tugakwĩra nĩ wega. Turathime no korwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩu thayũ wa Ngai, thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, roikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakwa, nigetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ maya, kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ mũkĩinũka,
kirathimo kiu kirogia hamwe na mawira maria mothe murutaga biashara no rimi ona gwata kwandikwo kirathimo kiu kirogia hamwe na mire yanyu na nigetha mwage nginya ndwari kirathimo kiu kirogia hamwe na ndwanyu o kuria mari mahinda-ini maya ona aria megukuhi na aria mekuraihu ona gwata aciari anyu na aria muciaranirwo nao kirathimo kiu gitoimago thutha ni kieha kirogia hamwe na ithuĩ mahinda-ini maya nginya tene ona tene. Amen. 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 Kinya mwisho wa service tu muthenya wa umuthi ni gutongoragia gitago charity kuma Karura ayuthi tucemanio haria turacemanagia Party Academy tugucokia Buku Vestry na rebo number 296 ici Jero na 231 Guru 296 Jero 231 ici Guru Yekundongoria mwathani Princess Galon Chege. I'm born again.